kũng'ethanĩra na ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ nĩrũrĩtie aciari gũikara ritho rĩrĩ ciana ciao irĩ rũtha rũnene makiuga atĩ ikundi cia itoi cia kũhũthĩra mweke ũyũ na kũingĩria ciana ciao ikundi-inĩ cia itoi. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Rosalind Nyawĩra augĩte ciana irĩ na andũ ethĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũingĩrio ikundi-inĩ ici kũhĩtũkĩra nenda. Akĩrĩ arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi arĩa mararĩra mĩbango ya kũng'ethanĩra na ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ. Nyawĩra nĩakanĩtie Akenya gũthiũrũrũkagia video cia itoi nenda-inĩ akiuga atĩ nĩ njĩra ya gũcihe hinya wa gũkenerera ũtoi. Haha nĩho tũrathaitha aciari tondũ rĩmwe nĩmakorwo magĩthiĩte mawĩra-inĩ mao kana rĩmwe magakorwo nĩmatiga andũ angĩ mũciĩ like caregivers, tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ciana ireka, wa mbere na TV, the mobile phones na other gadgets cia electronics ũrĩa makorwo magĩka, what are these messages marakorwo magĩthoma, na tũrahoya aciari aitũ magakorwo me so keen na ũrĩa makorwo ciana icio ireka. Ningĩ tũgacoka tũkaria ũhoro wa aciari mũno, and also tũraraya na the national government ũhoro wa engaging in illicit brews na drugs. Rĩa ciana ciĩ mĩciĩ cia secondary kana iria ingĩ cinginya hau university, gaka nĩ kanya kao rĩu ningĩ gũkorwo akorwo matirarorwo wega makorwo engage na ũhoro wa drugs mũno.